Ageni aya marehetwo gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango ũbatithĩtio How Well Do You Know Kenya. Macanjamũra mũingĩ na ũmenyo wao wa nyĩmbo iria cinĩtwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nyĩmbo iria aingĩ aitũ matangĩina. Eroreri a macindano maya makĩhana ta mariganĩirwo biũ atĩ kũrĩ ikundi ingĩ ikoretwo ikĩina na gũthũngũtha o kĩharo-inĩ gĩkĩ. Hamwe na nyĩmbo iria igegirie andũ nĩ rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa athũngũ kĩinire rwĩmbo rwĩ ngumo rwa Dunia Ina Mambo. Na to rũu tu makĩgeria kũũria kĩũria kĩa we ũĩ Kenya atĩa, matabania rũngĩ rwa rũthiomi rwa Kalenjin rũĩkaine ta Emily Chepchumba. Na macoka mathiĩ na mbere na rwĩmbo rwa kũgoca na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Handũ-inĩ ha Diana Bandia ũrĩa ũmarehete bũrũri-inĩ, muoroto wake nĩ kwendia Kenya ta bũrũri agendi mangĩũka kuona ũndũire witũ. And we also want to have all the young people in the United Kingdom and Europe come in and sample Kenya's live culture and also choose Kenya as a gap year destination. We've loved every second. Everyone has been so welcoming, and the aim is to promote cultural tourism. Macindano maya matanyĩtwo gwĩkĩrwo gĩturumo rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.